Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Nyumbani mwa Baba kuna ushindi, twende
waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. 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 Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Twende nyumbani mwa Baba. nyumbani mwa Baba. nyumbani mwa Baba. twende nyumbani mwa Baba. twende nyumbani mwa Baba. twende. nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Twende nyumbani mwa Baba. twende. nyumbani mwa Baba. Baba yetu, tunakuinua jioni ya leo tukisema asante Bwana. Roho wako aliponena nasi Bwana, tulifurahi tulipoenda nyuma yako Bwana. Nyuma yako na ndani ya mlimani mwako Bwana kuna ukombozi na kuna nguvu Baba. Jioni ya leo tunakuinua ndani ya kuabudu. Jioni ya leo tunasema ni asante Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu ambaye umeinuliwa juu sana. Tunaomba kutakazwa na wewe jioni ya leo, ukatakaza mawazo yetu. Tunaomba Baba ukanena nasi jioni ya leo Bwana. Tunaomba kutanguliwa na wewe, ukanena nasi jioni ya leo Bwana. Tunapokuabudu, tunaposikia neno lako jioni ya leo, tunaomba Baba ukatutangulie, ukautuongoza Bwana. Tunapoabudu, neema yako ikishuka Bwana, ukainua watu wako Bwana. Neema yako ikishuka Bwana, ukatetea watu wako jioni ya leo. Neema yako ikishuka Bwana, ukafanya mambo makubwa, maana wewe ni Mungu mkuu Jehova. Wewe nuororaga ngoro hwa-ini wa umuthi ni twaguthaitha twakwambararie kamageganio tondu wi hinya Mwathani. Theria ngoro citu Mwathani, onekana thiini witu Mwathani. Tunaomba ukaonekane ndani yetu, onekana ndani ya sauti ambazo Bwana umetupa, onekana ndani ya vyombo ambavyo vipaji umetupa Baba yetu, onekana kwa kila jambo tutakalolifanya Bwana, hata kwa mnenaji wa neno lako siku ya leo Bwana. Tutumie kama chombo chako jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wako Baba yetu. Tunaomba Baba ukatutangulie, tuteithie Mwathani hwa-ini wa umuthi. Nena nasi Jehova, nyimbo tungiguthathaia Ngai, tũhoya gũcagũrĩrwo nĩwe Baba, tũhoya gwetherwo nĩwe Mwathani. Tumeomba kutumiwa na wewe Baba yetu. Wewe ulituita, ulituokoa Baba, aliye mkombozi wetu. Tulifurahi wakati tulienda nyuma yako Bwana. Tusaidie Baba yetu, tunakuinua. We welcome your Holy Spirit, my God. We welcome Holy Spirit Jehovah. Tunakaribisha Roho Mtakatifu jioni ya leo Bwana, ndani ya kuabudu, ndani ya neno lako Bwana. Tunakaribisha Roho Mtakatifu Baba, akatusaidie. Takaza matamshi yetu, tutakaze Baba kama tumeongea. Takaza mikono yetu, wale ambao wanacheza vyombo Bwana, ambao wanatumia mikono wengine miguu Bwana, tutakaze. Wanatumia sauti, tutakaze. Takaza vinywa vyetu Bwana, takaza mawazo yetu Bwana. Wale ambao Jehova wanachukua Baba video, watakaze Jehova. Hata vyombo ambazo tunatumia za kuenda mitandao Bwana, zitakaze zote. We cleanse everything Jehovah my God. Twatherithia ngeno thiini wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. Tutikaine tuo tuhetũkie mathaa, no tuine Mwathani turehe presence yako. Help us, oh God, because you are mighty. Help us because you are powerful, God. Tũrĩwatiraganĩria ndungata ciaku Ngai. Nĩtũkuonete kũhetũkĩra nyĩmbo cia gũthathaia, ũgĩtwĩkĩra hinya. Nĩtũgwĩtĩkia
turuta mawira mandu waku Ngai tutingi kuigananio na Mwathani no tugutĩire na tunyihe. Thank you Ngai nĩ hinya waku. Thank you because you are mighty and you are powerful. In the name of Father, Son and the Holy Spirit we pray and believe. Amen. Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa David na Yesu ni akoretwo hinya wakwa na gatuka kirigiro giakwa. Amen. Gwata mwihoko wakwa muturini wakwa. Ndi mutuite irahiro riakwa na ngamutue hinya wakwa. Ndimwiraga athiage na mbere na kunyita guoko ngithi thabari no ya matuine ndakana ndekie. Riria ndiragira maundu maritu akoragwo hinya wakwa na akoragwo erirahiro ria muturire wakwa. Muthenya wa umuthi nindiramukenera ni tondu wa ihinda riri within wa mitambo ya Theophilus TV thini wa tafarira ya worship power, na Mwathani ni aturathimite ni gukorwo kiugo giake ni atuhete. No niguo maandiko maroiga thini wa ibuku ria Matthew chapter 16 from verse 13. No niguo maandiko maroiga. Na riria Jesu akinyire hari-ini cia Kaisari kwa Filipi, akiuria arutwo ake atiri, andu moigaga ati mundu wa Ngai no? Nao makiuga atiri, amwe moigaga ati niwe Johana Mubatithania, na amwe makoiga niwe Elija, na angi makoiga niwe Jeremia kana umwe wa anabii. Nake Jesu akimoria atiri, inyue na inyuere mugaga ni niu? Nake Simeoni akimucokeria akimwira atiri, we niwe Kristo muru wa Ngai uria wi muoyo. Nake Jesu agikimucokeria akimwira, gukenari niwe Simeoni muru wa Jona, ni undu ti mundu wi mwiri na thakame ukugwiriirie uhoro uyu, no ni awa uria wi iguru niwe ukugwiririe maundu maya. Na ni ngukwira atiri ati we wi Petero. Hau ni ngoda wandare ibuku-ini riaku ati we wi Petero, we wi Petero. Na iguru ria ndumba ya ihiga riri ningaka kanitha wakwa, ona ihingo cia kwa ngoma citikautoria. Bwana asifiwe sana. Kiugo giki ni kiranjikiraga hinya muno hindi ndiragithomaga ati Jesu akinyira handu akiuria arutwo atiriri, andu moigaga ati muru wa Ngai no? Thini wa ibuku ria Matthew chapter 16 from verse 13. Akimoria andu ri moigaga muru wa Ngai no? Moigaga nie ndio? He kindu Jesu endaga kumenya. Jesu ari na bata na kindu gitagwo knowledge, umenyo waku kana kweli ni umui. Na akimoria atiriri, andu moigaga nie ndio? Akimera angi moigaga ati wi umwe wa anabii, angi mokoiga wi Jeremia, angi mokoiga wi Johana Mubatithania. Ndake akimera atiriri, tigana na acio inyuiri mugaga nie ndio? The Lord was testing knowledge. Inyu mugaga nie ndio? Na Simeoni akimwira atiriri, we wi Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, you are Jesus son of the living God. Na Jesu hindire igure maciugo ici cia Petero akimwira gukena niwe Petro, ni tondu ti mwiri na thakame cia kuguriria ati nie ndi Kristo, no ni awa wi iguru wa kuguriria ati ni nie Kristo. Na akimwira atiriri, na ngukwira nama
ati we Petero. Bwana Yesu asifiwe sana. You are Peter. Na akimwira, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail. Ihigo cia ngoma citikawitiria. He kaundu Mwathani aranguragiria haha ati hindi ria we wamumenya nake akumenya, through we kumumenya nawe akumenya, hau niho kanitha wakagwo. Tondu niho mwirire na ngukwira ũũ ati we wi Petero, na iguru wa ndumba ya ihiga riri ningaka kanitha wakwa, na ihingo cia ngoma citikawitiria. Ningaka kanitha wakwa iguru wa ndumba ya ihiga riri ya niĩ nawe kumenyana. Niĩ nawe gukumenya, niĩ gukumenya na we kumenya ri, iguru wa ndumba ya ihiga riri ri ningaka kanitha wakwa. So the church of Christ is built under the foundation of the knowledge of God. Kuringana na uingi wa uria we umui niho kanitha wakagwo. Kuri andu moigaga ni njui Ngai, ni njui Ngai, no ndungira mundu ati ni umui tondu ni mucemanirie umuthi na mwarie ndeto igiri. Ndumui tondu ndui maundu maria endete, ndui maundu maria atendete. Andu aya moigaga ati ni Jeremiah kana umwe wa nabii ri, meciragia ati Jesu no munabii wa kuringa ciama, but matioi ati ni muru wa Ngai uria uiguru muno. Matiari no tauku ucio. Nake Jesu hindi ria morire arutwo ake makimwira, we wi Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na Jesu akimera, iguru wa ihiga riri ni tondu ni wamenya ngukwira ati we wi Petero. Ngaririkana maandiko Musa erirwo ni Ngai ati uroiga ati nie ni njitikirikite mbere yaku, angikorwo ni njikirikite mbere yaku ri, fundithia njira ciaku nigetha ngumenye na nigetha hote kuona, so that I can find favor before your sight. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hindi iyo niguo erire Ngai atiriri ati ni ngwenda kuona riri waku. Ni Musa urera Ngai, ni ngwenda kuona riri waku. Na Ngai akimwira atiriri ati gutiri mundu unginyona na ature, no hau hakuhi na niĩ ri, there is a rock that I will make you stand upon this rock, and I will make all my goodness pass before you. Ni tondu hatari ihiga riri, riri wa Ngai ndungiwona. This rock is the rock of the knowledge of God. Umenyo wa Ngai. How much do you know of God? How much do you know of Jesus? Umwe ati ni ui mawatho make, ni ui njira ciake, ni uria endete, ni uria tendete, ni ui maundu maria we agufundithagia. Ni tondu thiini wa ihiga riri niho kanitha wa Ngai wakagwo. Na hau niho maandiko macokaga makoiga atiriri, ungithoma thiini wa ibuku ria Thimo 24 verse 5, maandiko makoiga atiriri ati wisdom brings strength and knowledge gives power. Knowledge is power. Ni hari hinya thiini wa umenyo. Knowledge is power. Knowledge ino niyo ikoragwo i hinya. Na maandiko magacoka Jesu akiuga atiriri, they shall know the truth. They shall know, makagĩa na this knowledge of the truth, and the truth shall set them free. So kindu kiria gitumaga mundu akoragwo free ni this knowledge. It sets you free. The wisdom, the truth in this knowledge will set you free. Knowledge is power. Bwana Yesu asifiwe sana. Utauku uyu wa gukorwo wina maarifa niyo knowledge. Knowledge is power. Na niho Jesu igire atiriri ati iguru wa ndumba ino ya ihiga ningaka kanitha wakwa, na hingo cia ngoma citikawitiria. And how niho acokire hau thia kiuga atiriri, and I will give you the keys to the kingdom of heaven, and whatever you will agree here on earth shall be agreed in heaven. Whatever you disagree here on earth shall be disagreed in heaven. Because knowledge is power. You have possessed the knowledge of God. Nwanyita utauku no umenyo wa Ngai. The knowledge of God is in you. Hosea 4:6 koiga atiriri ati my people perish because of lack of knowledge. Matire no umenyo wakwa. Nagacoka koiga atiriri, and because you have rejected knowledge, I will also reject you from becoming priest for me. Kwaga kumenya Ngai niguo gutumaga ona we muitiririo maguta Ngai agakurega. Ni tondu nduri na this knowledge. Tondu ino knowledge iyo niho kanitha yakagwo iguru wa this knowledge. The knowledge of God. This is where the church is built. This is where the true power lies. Haha niho hinya ukoragwo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko makuiga ati, because you have rejected my instruction and my commandments, I also will reject your children. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwaga kuamukira this knowledge of God ni risk imwe nene muno. Ni tondu he maundu maingi muno tutekuhota cooperate namo. Tondu kurugama ukuga ni uwi Ngai na ndurafuata mawatho make ni ugwati muno. God will overthrow you. Maandiko makuiga thini wa Luke chapter 4 verse 6 verse 46. Luke chapter 6 verse 46. Maandiko makuiga atiriri. Reke tumiethe na Gikuyu. Luka murango wa gatandatu kamuhari ga 46. Maandiko maroiga atiriri. Na ninge munjitaga mwathani uyu niki na mutiekaga maundu maria ndimwiraga. Munjitaga mwathani uyu na mutiekaga maundu maria ni ndimwiraga. Mundu o wothe uria wiguaga uria ukaga kuri nie na akaigua mohoro makwa akameka ri ningumuonia uria ahana. Udi mwathani urenda gutuonia atiriri, mundu uria wiguaga mawatho make na akameka ri akoragwo ahana ki? Reke tuthikiririe wa maandiko maroiga. Maandiko makuiga atiriri, ahanaine na mundu uria wakaga nyumba akenja thi akarikia mukaro muno, agacoka agaka gitina kiayo iguru ria runyanjara. Runyanjara ni ihiga. Agaka akarikia mukaro, agacoka agaka gitina kiayo iguru ria runyanjara. Na riria kwageire kiguo mai makio magitherera makihura nyumba iyo na nditi, makiremwo ni kumienyenya ni undu yakitwo wega runyanjara-ini. Ya githungu kuiga atiriri, but why do you call me Lord, Lord, and do not do the things that I say? Whoever comes to me and hears my sayings and does them, I will show you whom he is like. He is like a man who built his house, who dug deep and laid the foundation on the rock. Bwana asifiwe sana. The rock. He dug and built his foundation. He dug deep the foundation on the rock. The rock. That means timahiga meri. It is one rock. The rock, Jesu erire Simon Peter horoayo, I will build my church upon this rock. I will build my church and the gates of hell shall not prevail. This man, he dug deep and laid the foundation on the rock. And when the flood arose and stream beat vehemently upon the house and could not shake it, because it was founded on the rock. The rock. The knowledge of God is the rock. Na niguo ngenagia ni rwimbo rwa Pastor Monica igate nindiha ndite wega ihiga-ini ria Jesu kundu kungi kwigwati kwioka o thakame. Twine ringi nindiha ndite wega ihiga-ini ria Jesu kundu kungi kwigwati kwioka o thakame. Ati nindihandite wega ihiga-ini riri ria Jesu. Ihiga-ini riri nindihandite ni to ninjakite muthingi wakwa ihiga-ini riri ria Jesu. Ninjakite muthingi wakwa ngwataniro-ini yakwa na kumenya Ngai na gwika kuringana na wendi wake. Ninjakite muthingi wakwa. I have invested everything in building this house. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba yakwa yakitwo ihiga-ini. Ihiga-ini riri ni Jesu. Ihiga riri ria koine riri riregirwo ni aki. Hau niho gwaka nyumba yakwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko moigaga ati the stone that the builders rejected, this stone has become the cornerstone. Ati gutire ihiga ringi rikahonokia mundu tiga o riri riaregirwo ni aki. Na bado maandiko moigaga thini wa Isaiah that behold, I lay a stumbling block upon Zion. I lay a stumbling block upon Zion.
a rock of offense. But whoever will put his trust upon him shall never be put to shame. Nikioroboro Pastor Monica roiga nĩ ndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩrĩ rĩa Jesu, kũndũ kũngĩ kwĩyũgwati ngwĩhoka o thakame ĩno. Bwana Yesu asifiwe sana. The rock is the knowledge of God, and the Bible says that knowledge is power, knowledge is strength. And iki ũndũ moraga tondũ maandĩko moigaga andũ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. They lack this knowledge. Matire na ihiga rĩrĩ mĩtũrĩre-inĩ yao, matiakĩte mĩthingi yao thĩinĩ wa Jesu Kristo na watho wake. Makĩte mĩthingi yao kũndũ kũngĩ kwĩna ũgwati. Tondũ maandĩko hau thĩinĩ wa 46, ũngĩthoma hau thĩinĩ wa verse 49 thĩinĩ wa Luke 6:49, but he who heard and did nothing is like a man who built a house on the earth without a foundation, against which the streams beat vehemently, and immediately it fell. And the ruin of that house was great. Mũndũ ũyũ wakire nyũmba yake tĩri-inĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩhuhũkanio gĩgĩũka na gĩkĩhũra nyũmba yake na gĩkĩmĩkua, nĩ tondũ ndĩakĩtwo ihiga-inĩ rĩrĩ rĩa koine. Gũtirĩ nyũmba o yothe ĩgatigwo ĩrũgamĩte tiga ĩrĩa ĩgakwo thĩinĩ wa ihiga-inĩ rĩrĩ rĩa Jesu Kristo. Akiuga, I am the way, the truth and the life. I am the way, the truth and the life. Invest in the knowledge of God. Invest. Weigire mũthithũ wa ũmenyo wa Ngai. Invest in the knowledge of God and sell it not. Ndukae kwendia knowledge ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Knowledge is power. Knowledge is a treasure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hida maandĩko moigaga atĩ thĩinĩ wa Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and his righteousness. This seeking, we seek for the knowledge of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Because knowledge ĩno ya Ngai nĩyo ĩkoragwo ĩ ũtonga ũrĩa mũnene ma. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamatha ũthamaki wa Ngai, wamatha knowledge ĩno, Jesu nake agaka kanitha wake igũrũ wa ndũmbĩ ĩyo ya ihiga. Gũtirĩ mũhingo cia ngoma citigagũtoria, mĩrimũ ndĩgagũtoria. Nĩho gakora wagĩa na kĩndũ gĩtagwo divine health, because you have founded your house upon the rock. Maandĩko makoiga mũndũ ũyũ arikirie mũthingi akĩrikia mũkaro mũno. He dug deep the foundation upon the rock, upon this rock of offense. Ihiga-inĩ rĩrĩ rĩaregirwo nĩ aki, agĩaka mũkaro na akĩrikia, akienda kũmenya mũno mawatho ma Ngai. Kũrikia mũkaro nĩ kwenda kũmenya Ngai mũno, nĩ kwenda kũmenya ũrĩa kiugo gĩake kĩroiga, nĩ kwenda kũmenya ũrĩa watho wake ũroiga, nĩ kwenda kũmenya njĩra ciake. O ta ũrĩa Musa amwĩrire, you say that I have found favor before your sight. Then if I have found favor before your sight, teach me your ways that I may know you. Teach me your ways. Fundithia njĩra ciaku nĩgetha niĩ ngũmenye. Fundithia njĩra ciaku. Nĩ tondũ haha nĩho mũndũ akagĩra ihiga. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aragũbundithia njĩra ciake, Ngai nĩ akũrutĩte njĩra ciake, nĩ ũrũmĩrĩire njĩra ciake. Tondũ ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa wa ma. Ũcio nĩguo mũthingi ũtangĩenyenyio nĩ kĩndũ ona kĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. And upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail. Amen. Reason believers aingĩ matakoragwo mena hinya thĩinĩ wa Mwathani nĩ gũkorwo nĩ makoragwo me lazy because of maũndũ ta the grace of God. Neema ya Ngai igũrũ rĩaku rĩu ũkejustify we mwenyewe ndũkũmatha Ngai nĩ tondũ grace ya Ngai ĩ thĩinĩ waku. Let me tell you something. Ũngĩaga kũmatha, the seed to a question is an answer. That means ũngĩaga kũũria kĩũria ndũngĩona anja. If you don't ask, you don't receive a question. Tondũ gũgĩcokerio kĩĩ na ndũroria. But when you have questions, asking the Holy Ghost questions, asking Jesus questions, asking God questions, asking the servants of God questions, you are digging deep the foundation on the rock. The more you know God, the more the power of God will be manifested in you. And I will give you the keys to the kingdom of heaven. That means that you have already possessed the power of God. You have already possessed the authority and the anointing of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. It depends on the capacity of the knowledge of God that you have in you. How much do you know of Him?
tondu saitani no egukugeria ni egukwira ni handikitwo wikie kuma handu iguru to mandiko ni moigite ati ni akatharaika makunyitirire na kuguru gwaku gutigatihio ni ihiga. Ni ui mandiko maria moigite atiriri ndukanagerie Jehova Ngai waku. Do you have that knowledge? Do you have that foundation of the doctrine of God? Bwana Yesu asifiwe sana. Dig deep the foundation on the rock. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Knowledge is power and knowledge is strength. Na maandiko makuiga ugithoma thini wa Proverbs chapter 24 nituguthoma just one more verse ngatulikie. Maandiko makuiga thini wa Proverbs chapter 24 verse 3 maandiko maroiga atiriri, through wisdom a house is built and by understanding it is established, and by knowledge the rooms are filled with all precious and pleasant riches. By knowledge their rooms is filled with all precious and pleasant riches. Knowledge is glory. Knowledge brings glory. Knowledge brings power and fulfillment. Bwana Yesu asifiwe sana. Wina knowledge ya Ngai, wina kirira kia Ngai thiini waku, gutiri undu no mugakurema, because hindira we mumenyanite na Ngai gutiri undu no mwe ona mwe thiini wa muhuro wa riua ugakota. Ngai amurathime muno we thiini wa mitambo ya Theophilus TV, thiini wa tafare ya worship hour, tugithi na mbere na guthathaia Ngai. Ndukae kuriganirwo, matha Ngai na kire giothe wina kio. Seek the Lord diligently. I seek the Lord diligently, and he inclined to me and he heard my prayer. I seeked the Lord diligently. Muthenya wa ira turathomire maandiko methini wa ibuku ria Mathayo maroiga ati mundu uria wonire kigina kiari kia goro muno mugunda-ini, na hindi ria kionire gikimukenia muno, agithie akiendi indo iria ciothe ari nacio giuka akigura mugunda ucio. He found the treasure. He found the knowledge of God. Knowledge is treasure. Bwana Yesu asifiwe sana. Knowledge ni gwika wendi wa Ngai, to guthikiriria. No uthie kanitha kawaida, no uthie kanitha na andu othe, no gathikiri kiugo kia Ngai na gitire gia guteithia. Ni tondu kiugo giki kia Ngai nikio Jesu oroiga munjitaga awa na mutiekaga uria nie njugaga. Because knowledge is investing in obeying the Lord. It is investing in kuicommit ngoro yaku yothe gwika kuringana uria Mwathani agwathite. Bwana Yesu asifiwe sana. That is knowledge. Wisdom ni kumenya wega na uru, ni uria waguo ni gwika na uria taguo ni gwika. Understanding ni kuiguithika, ugakorwo we very sure I have chosen to follow the right path. And knowledge ni kumenya gwika uria kiugo kia Ngai gikwiraga. Bwana Yesu asifiwe sana. There is no reward na kuthikiriria peke yake, ni hakuna reward hindira weka uria kiugo kiu kiroiga. To no wigue ciugo nyingi muno na ndwike. No wigue kiugo kia Ngai kiugaga ati ndatho ciaku no ciheage irio, ni waigua no kiugo kiu gitinaingira thiini waku uguo gitingiguteithia. You cannot possess the blessing of that word if you don't do it. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not expect anything from a kingdom that you don't obey. Ndukae gwetera kindu giothe kuma gwi thamaki uria we utathikagira. Ngai amurathime muno na mwiki. Amen. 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 Wow. Ni kiugo kia magegania muno hwa-ini wa umuthi, na gwiraga ciugo citiumaga tu gukanua tu, citari na kundu cingithi cinyitirire. Ni ndiramenya na kana ngehoka kiugo kiu kiarekererio muthenya uyu wa umuthi, hena ngoro iria Ngai hekuthagathagite kana ekuchuzite ngoro iyo, egucagurite ngoro iyo nigetha igwe kiugo kia umuthi, iathike kiugo kia umuthi. Ndukanauge tu ati Ngai ndirenda tu utonga, ati ndirenda ki, no ndurathikira kiugo kia Ngai. Angikorwo gigukanitie mehia, tigana mehia, wathikire kiugo kiu kia Ngai niguo twabundithio muthenya wa umuthi. Tugithi kuingira thiini wa worship, wire tu Ngai hotithia kumenya uria kiugo giaku kirauga, hotithia gwika uria kiugo giaku kinjathite. Mwire tu
uhotithie tu Ngai angikorwo kiugo ni kungania kiangania numirire ciugo icio nderwo hwa-ini uyu wa umuthi gwira tu tukigira thiini wa worship tuthaithe tu Ngai hwa-ini wa umuthi wekire uhoyaga wambe uhingie kia Ngai uria kirauga wambe utigane na mehia umene mehia nigetha ufuate njira cia Ngai iria fatie ni gufuatwo nigetha mucemanie na Ngai na nigetha ucemanie na kirathimo giaku nigetha ucemanie na kihuroko giaku nigetha ucemanie na kuhonoka gwaku hwa-ini wa umuthi. Evangelist, karibu. Thank you, Jesus. Tushute Mwana. Oya gotea Ngai, nenderenda gokoya. Oya gotea Ngai, nenderenda gokoya. Oya gotea Ngai, nenderenda
makiria oya gwatia ngai nĩndĩrenda gũkũhoya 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 oya gwatia ngai Nĩngwenda gũkũmenya hwa-ini wa mothe, nĩngwenda gũkũmwana mũtũũro muoyo, mwĩre tu Ngai, nĩguo Baba, mwene nĩndĩrenda kũmenya kiugo gĩaku, nĩguo Ngai, Baba,
nĩguo Ngai mwĩra mĩgambo ĩngĩ nĩ kũnogetie nĩ wenda kũigua mũgambo wake Ngai ndagũkũmenya nĩguo nĩndenda gũkũmenya ũmenyagwo atĩa Ngai nĩguo Baba tuge ũmenyagwo atĩa Ngai nĩndenda gũkũmenya ũmenyagwo atĩa Ngai tũcokere tũmwĩre ũmenyagwo atĩa Ngai nĩguo Ngai nĩguo Baba wenyiagĩre atĩa Ngai wenyiagĩre atĩa Ngai ũmenyagwo atĩa Ngai nĩguo ndagũkũmenya nĩguo Ngai wonagwo atĩa Ngai nĩndĩrenda gũgũkuona nĩguo Baba wonagwo atĩa Ngai ũthaithagwo atĩa Ngai nĩguo Baba nĩguo Ngai ũhoyagwo atĩa Ngai nĩguo ndagũkũmenya nĩguo Ngai ũmenyagwo atĩa Ngai nĩguo Ngai nĩguo Ngai wendagwo atĩa Mwagai nĩndĩrenda tũcokere tũmwĩre wendagwo atĩa Ngai nĩguo Baba nĩguo Ngai ũmenyagwo atĩa Ngai mwambie Yesu nĩkwenda gũkũmenya atĩ ũmenyagwo atĩa Ngai nĩkwenda gũkũmenya hwa-ini mwĩra nĩkũkwenda gũkũmenya ũkenagio atĩa Ngai nĩguo Baba nĩguo Ngai ũkenagio atĩa Ngai nĩguo Baba nĩkwenda gũkũmenya ũthaithagwo atĩa Ngai nĩguo Baba ũthaithagwo atĩa Ngai nĩkwenda gũthaitha nĩkwenda gũthaitha nĩkwenda gũthaitha nĩkwenda nĩkwenda gũkũmenya Ngai ũmenyagwo atĩa Ngai nĩguo Baba nĩguo ũmenyagwo Ngai atĩa nĩguo Baba nĩguo Ngai nĩguo Ngai ũthaithagwo atĩa Ngai ũthaithagwo atĩa Ngai nĩguo Baba ũhoyagwo atĩa Mwathani nĩguo Ngai nĩkwenda gũkũhoya nĩguo
gwatia Ngai Nĩndĩrenda gũgũkenia Ũkenagia atĩa Ngai Nĩndĩrenda gũgũkenia ate umenya gwatia Ngai Nĩndĩrenda gũkũmenya mwĩre tu nĩrenda gũkũmenya Menya gwatia Ngai nĩngwenda gũgũtaũkwo we Nĩndĩrenda gũkũmenya ate umenya gwatia Ngai Nĩndĩrenda gũkũmenya nĩguo Ngai Ũmenya gwatia Ngai nĩguo Baba Nĩndĩrenda gũkũmenya ate ũthaitha gwatia Ngai Nĩndĩrenda gũgũthaitha nĩguo Ngai Gũthaitha gwatia Ngai nĩguo Baba Nĩndĩrenda gũgũthaitha ũkenagio atĩa Ngai Nĩndĩrenda gũgũthaitha Gũthaitha gwatia Ngai nĩguo Ngai Nĩndĩrenda gũgũthaitha ũkenagio atĩa Ngai nĩndĩrenda gũgũkenia ũkenagio atĩa Ngai Nĩndĩrenda gũgũkenia ũthaithagwo atĩa Ngai nĩndĩrenda gũgũthaitha ũthaithagwo atĩa Ngai Nĩndĩrenda gũgũthaitha tũmwĩre ũthaithagwo atĩa Ngai Nĩndĩrenda gũgũthaitha nĩguo Ngai Gũthaitha gwatia Ngai nĩguo Baba Nĩndĩrenda gũgũthaitha ũkenagio atĩa Ngai Nĩndĩrenda gũgũkenia nĩguo Baba Ũkenagia atĩa Ngai nĩguo Ngai Nĩndĩrenda gũgũkenia ũmenyagwo atĩa Ngai Nĩndĩrenda gũkũmenya nĩngwenda gũkũmenya Ũmenya gwatia Ngai nĩguo Baba Nĩndĩrenda gũkũmenya ũkenagio atĩa Ngai Nĩndĩrenda gũgũkenia nĩguo Baba Ũkenagia atĩa Ngai nĩguo Ngai Nĩndĩrenda gũgũkenia ũkenagio atĩa Ngai Nĩndĩrenda gũgũkenia nĩguo Baba Ũmenyaga atĩa Ngai nĩguo Ngai Nĩndĩrenda gũgũkenia
gukumenya wewe Ngai uliko nikwenda gukumenya Ngai nikwenda gukumenya hwa-ini wa umuthi nikwenda gukumenya Mwathani ngoro yako nikuririirie kugumenya meciria makwa nimeririirie gutaukwo mwira tu hwa-ini wa umuthi niguo Ngai kwenda tu gutaukwo niwe kwenda gukumenya makiria gutura muoyo kwenda gukumenya makiria Ngai kwenda gukumenya makiria we kwenda gukumenya makiria gutura muoyo ngoro yako nikuririirie gukuona we ngoro yako nirakwenda gukumenya we meciria makwa nimeririirie gutaukwo nikwenda gukumenya we nikwenda kumenya hinya waku mutura muoyo nikwenda kumenya hinya waku Ngai nikwenda kumenya hinya waku Ngai nikwenda kumenya hinya waku mutura muoyo mwira tu hwa-ini umuthi kwenda gukumenya tu we mutura muoyo kwenda kumenya hinya waku Ngai nikwenda kumenya kiugo giaku nikwenda kumenya njira ciaku Ngai nikwenda gugutaukwo we meciria makwa nimarenda gukumenya we nikwenda gukumenya nikwenda gugutaukwo Ngai nikwenda gukumenya makiria muria nie nguwi Ngai umenyagwo atia Ngai ndirenda gukumenya umenyagwo atia Ngai ndirenda gukumenya iguo Ngai umenyagwo atia Ngai ndirenda gukumenya umenyagwo atia Ngai ndirenda gukumenya ira tu ngoro yaku umenyagwo atia Ngai ndirenda gukumenya niguo Ngai umenyagwo atia Ngai nikwenda gukumenya ate uthaithagwo atia Ngai ndirenda guguthaitha niguo Ngai uthaithagwo atia Ngai nikwenda tu kuhoya kwenda tu guguthaitha tu hwa-ini wa umuthi kwenda tu guguthaitha tu mutura muoyo kwenda tu guguthaitha tu iguo Ngai niguo mutura muoyo nikwenda guguthaitha niguo Baba niguo atia Ngai ndirenda ukumagio atia Ngai ndirenda gukumia
tumwĩre tu ũkumagia atĩa Ngai Ndĩrenda gũgũkumia. nĩguo Ngai Ũkumagia atĩa Ngai. ndikwenda gũkumia Ndĩrenda gũgũkumia. tumwĩre tu ũkumagia atĩa Ũkumagia atĩa Ngai. ũkumagia atĩa Ngai Ndĩrenda gũgũkumia. ndikwenda gũkumia tondũ ũrĩa andũ arĩa angĩ nĩ maragũkumia Ũkumagia atĩa Ngai. Ndĩrenda gũgũkumia. ndĩra tu We worship you, Jesus. wĩre tu Ngai ciugo ici We worship you, Jesus. hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ tu Nataka nikujue Bwana, Ngai nĩ nyingĩ cirakumio nataka wewe no ndĩrenda tu mwĩre ciugo ici umwĩre tu ũkumagio atĩa nĩ ndĩrenda gũkũmenya ũrĩa ũkumagio andũ angĩ nĩ makumagia Ngai me kĩgongona-inĩ no nĩ maranyua mbandũ nĩ marakumia Ngai me kĩgongona-inĩ na bado no mareka mehia tu ndĩra tu wĩre Ngai ũkumagio atĩa Ngai kwenda gũkũmenya makĩria ma ũrĩa niĩ ndĩragũkumia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ nĩ ndĩrenda gũkũhunjia makĩria ma ũrĩa niĩ ndĩrakũhunjia ũtukũ wa ũmũthĩ Yes, Jesus. nĩ ndĩrenda gũkũthaitha makĩria ma ũrĩa tũragũthaitha hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ Yes, Lord. nĩ ngwenda gũkwĩnyihĩria makĩria ma ũrĩa niĩ ngwĩnyihagĩria Oh, yes, Jesus. Kumagia atĩa Ngai nĩ ndĩrenda gũgũkumia. nĩguo Ngai Kumagia atĩa Ngai nĩ ndĩrenda gũgũkumia. nĩguo tu ũkumagio atĩa Ngai Nĩ ndĩrenda gũgũkumia. ũkumagio atĩa Ngai Nĩ ndĩrenda gũgũkumia. mwĩre tu ũkumagio atĩa Ngai Nĩ ndĩrenda gũgũkumia. ũkumagio atĩa Ngai Nĩ ndĩrenda gũgũkumia. ũkumagio atĩa Ngai nĩ ndĩrenda gũgũkumia ũkumagio atĩa Ngai Nĩ ndĩrenda gũgũkumia. we Ngai niĩ nĩ ndĩrenda gũkũmenya makĩria ma ũrĩa niĩ ngũĩ nĩ ngwenda gũkũmenya makĩria ma ũrĩa ngoro yakwa ĩkũĩ we Ngai nĩ ngwenda gũgũthaitha makĩria ma ũrĩa niĩ ngũthaithaga ndagũthaitha tu hwainĩ wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kuonyonia njĩra ciaku mũtũũra muoyo nĩ warĩkia gũtwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai no mũhaka ngorwo njĩtĩkĩtie ũrĩa kiugo gĩaku kĩrauga Oh, yes, Jesus. nĩ ndĩrenda tu ũndeithie ngoro yakwa Yes, Bwana, nitegee. na ũteithie meciria makwa ũkũmenya makĩria Ngai ndĩrenda kũhonoka makĩria ma ũrĩa niĩ honokete Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Lord. nĩ ndĩrenda kũmenya makĩria mũtũũro muoyo ma ũrĩa niĩ ngũĩ Oh, yes, our nĩ tũrenda kũmenya kiugo makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũkĩũĩ mũtũũra muoyo Father. Oh, yes, Jesus. nĩ tũrenda kũmenya kiugo tũgwĩtigĩrĩte ta wewe mũtũũra muoyo Oh, yes, Lord. ndagũthaitha tu hwainĩ wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kunyonia mũtũũra muoyo ũrĩa ũkumagio mũtũũra muoyo
Etekera kunyonia uria uthaithagwo mutura muoyo. Etekera kunyonia mutura muoyo. Uria wenyihagirio mutura muoyo. Aguthaitha tu hwa-ini wa umuthi. Ngoro yakwa nĩ ĩrirĩirie gũkũmenya makĩria. Ngoro citũ nĩ ĩrirĩirie gũkũmenya makĩria ma ũrĩa tũkũĩ. Ndagũthaitha tu mũtũũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ũtuonie njĩra ciaku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ũtuonie njĩra ciaku mũtũũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na meciria maitũ, nĩgetha tũgũtaũkwo ũrĩa wendaga mũtũũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na maitho maitũ mũtũũra muoyo, tũkuone makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũkuonaga wee. Tũteithie mũtũũra muoyo hwa-ini wa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu mũtũũra muoyo. Ĩtĩkĩra tu mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha tu mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha tu fundithia njĩra ciaku Ngai. Fundishia tu mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha tu mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha tu mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha tu mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha tu mũtũũra muoyo. Tũteithie gũkũmenya Ngai. Tũteithie gũkũmenya mũtũũra muoyo. Teithia ngoro citũ gũkũmenya makĩria mũtũũra muoyo. Nĩtwarĩkia gũkũmenya mũtũũra muoyo. Nĩtwarĩkia kũmenya Ngai, tũkagĩra kana tũkagerera mathĩna mũtũũra muoyo. Nĩ kũrega gũkũmenya wee, njĩra ciaku cihana atĩa mũtũũra muoyo. Tũgekũra thĩinĩ wa mĩrimũ mũtũũra muoyo, ĩrĩa ĩtabatiĩ gũkorwo ĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ mũtũũra muoyo. Nĩ kwaga tu gũkũmenya wee Ngai. Mũtũũra muoyo, twagũthaitha tu Ngai, tũteithie gũkũmenya makĩria ma ũrĩa tũkũĩ. Teithia kanua gaitũ kuuga mũtũũra muoyo ciama iria wee wĩkaga makĩria ma iria ithuĩ tuonaga mũtũũra muoyo. Andũ angĩ mũtũũra muoyo tũkuaga mĩrigo ĩtarĩ itũ nĩ ũndũ tu wa kwaga gũkũmenya wee tu Ngai. Teach me, God. Teach me, God. The path of righteousness, O God. Teach me the path of holiness, O Jesus. Teach me, oh God. Teach me, O God, this day, O my Father. Teach me your laws, O God. Ndagũthaitha tu mũtũũra muoyo. Tufundishe Jehova, tunakuomba. Oh Bwana, tunakuomba. Andũ angĩ mũtũũra
mutura muoyo tuhingagiririo iheo citu ni kwaga gukumenya tuwe. Twaguthaitha tu hwa-ini wa umuthi tuteithie gukumenya Ngai, tuteithie gukumenya mutura muoyo, tuteithie kumenya njira ciaku Ngai, tuteithie gukumenya mutura muoyo, tuteithie gutigana na mehia mutura muoyo. Twaguthaitha tu mutura muoyo hwa-ini wa umuthi tu, twaguthaitha tu hwa-ini wa umuthi. Uthaithagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũgũthaitha. Uthaithagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũgũthaitha. Umenyagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũkũmenya. Nĩguo Ngai, umenyagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũkũmenya. Umenyagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũkũmenya. Nĩguo Baba, umenyagwo atia Ngai, nĩguo Ngai, nĩndĩrenda gũkũmenya. Umenyagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũkũmenya. Nĩguo Baba, umenyagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũkũmenya. Umenyagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũkũmenya. Umenyagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũkũmenya. Ũkumagio atia Ngai, nĩndĩrenda gũgũkumia. Nĩguo Ngai, ũkumagio atia Ngai, nĩndĩrenda gũgũkumia. Uthaithagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũgũthaitha. Uthaithagwo atia Ngai, nĩguo Ngai, nĩndĩrenda gũgũthaitha. Uthaithagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũgũthaitha. Uthaithagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũgũthaitha. Uthaithagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũgũthaitha. Nĩguo Ngai, uthaithagwo atia Ngai, nĩndĩrenda gũgũthaitha. Ũkumagio atia Ngai, nĩndĩrenda gũgũkumia. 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 Twakwambararia Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩu rĩ hinya Mwathani. Ona ko ciugo icio nĩ nditũ Mwathani, twagũthaitha twĩnyihĩtie tũrute Mwathani. Tũteithie na Roho waku Mũtheru hwa-ini wa ũmũthĩ Ngai, nĩgetha Mwathani tũkwambararie na tũgũteithie Ngai witũ. Nĩ kũrĩ ngoro hwa-ini wa ũmũthĩ merirĩirie Ngai, matirĩ ũndũ ũngĩ nĩwe mararongoria hwa-ini wa ũmũthĩ. Tusaidie Baba yetu. Nĩ ũkũthekereire nĩgetha ũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩka,
nĩ tondũ wa kwaria na matũ maitũ, nĩ tondũ wa gũtũcerera na kũgĩa na gĩikaro hamwe na ithuĩ hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tũkiuge atĩa twĩ mbere yaku Mwathani, tiga ũtũheire gĩkombe kĩa ũhonokio na tũthathaie rĩĩtwa rĩaku. Tũkwĩre nĩ wega Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa wendo waku, nĩ wega nĩ tondũ wa ciugo ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa Roho waku Mũtheru gũtũteithĩrĩria ona gũgũthathaia thĩinĩ witũ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wendo waku Mwathani. Tũtingĩaga gũgũcokeria ngatho Jehova, nĩ tondũ nĩwe ugaga atĩ ũrĩa ũkũheaga igongona rĩa gũgũcokeria ngatho, ũcio nĩwe ũgũtĩaga Jehova. Nĩ tũragũtĩa na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa kũgĩa na gĩikaro na ithuĩ Mwathani, o ta ũrĩa wagĩaga na gĩikaro na Adam na Eve Mwathani, nĩ wokaga kũmacerera. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũcerera o rĩngĩ Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Tũra ũkumagio Mwathani ngoro-inĩ citũ, tũra ũkumagio meciria-inĩ maitũ Mwathani, tũra ũheagwo goci thĩinĩ witũ Mwathani. Nĩ ithuĩ Mwathani ona njiarwa cia njwarwa citũ Mwathani, ũtũre ũgocagwo ona nĩ generation ciothe iria cigoka Mwathani, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe Mwathani. Tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa hwa-inĩ mwega watũhe. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ thengio Jehova, tũgũcokeria ngatho. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Thengio hwa-inĩ wa ũmũthĩ Jehova. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa arĩa twathathaithania nayo thĩinĩ wa TV itũ ya Theophilus TV, ona thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya social media Mwathani. Mwathani makinyĩrie wega waku Mwathani, igongona rĩa ngoro ciao Mwathani rĩamũkĩre Mwathani, and may it be a fragrance before your face, O Lord, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Igongona ritũ Mwathani twagũthaitha rĩtĩkĩrĩke hwa-inĩ wa ũmũthĩ, rĩtĩkĩre Mwathani tũrĩa wĩtĩkĩrire igongona rĩa Abel Mwathani, rĩtĩkĩre Mwathani igongona twakũheana ngoro citũ ciothe Jehova. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgũbatara Mwathani tiga we Mwathani ũtũbundithie gũkũmenya Mwathani na gũikaraga twĩ kiugo-inĩ gĩaku Jehova. Nĩ tondũ Mwathani nĩ watũririkania atĩ gũkũmenya kwĩna hinya Jehova, gũkũmenya kwĩna umithio Mwathani. Na Danieli akiuga atĩ those who know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Thengio Mwathani tondũ nĩ tũgũkũmenya. Thiĩ na mbere na ithuĩ Mwathani thabarĩ-inĩ ĩno ya matu-inĩ. Tũteithĩrĩrie Mwathani gũgũtaũkwo, tũteithĩrĩrie Mwathani gũkũmenya makĩria. Hingũra understanding itũ Mwathani tũrĩa wahingũririe arutwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke 24:45. You open their understanding so that they may comprehend the scriptures. Open our understanding this evening, O Lord. Thank you, O Lord. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Shammah. Thank you, Jehovah Rapha. Thank you, Adonai. Thank you, the first and the last. Thank you, O beginning and the end. Thank you, ancient of days. Thank you from of old. We ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Tũgũcokeria ngatho hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Tũrathime Mwathani na itu rĩaku rĩkorwo igũrũ ritũ. Ũtheri waku ũikare thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Tũgũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Thank you. Ngai ũmwe tuka kũmũrathima timu yothe ya gũthathaia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda mangĩ mũrori wa Theophilus TV Ngai atũkinyanĩria kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kũmwambararia, twatiarĩ toru rĩake rĩ hinya, na rĩu twakinya mahinda mangĩ twarĩkĩrĩria, no tũtitigĩte kũmwambararia nĩ mathaa maitũ manyiha. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akũrathime na akwende wĩ wa bata mũno. Ngai akwendete tũmwambararie ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye kiugo kĩa Ngai. Rĩngĩ okorwo wĩ hau ritũhagĩrwo nĩ mũndũ nĩ gũkorwo na ndũgĩa na time ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, ona kana gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kana kwĩhoera. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega ũthome kiugo kĩa Ngai tondũ twĩragwo nĩ kiugo kĩmwe no gĩgũtũũria muoyo. Ngai ũmwe ũrokũrathima, njĩtagwo Joju wa Kĩnanda, ndĩrona mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ. Nĩ ũndũ ũcio ndikana tũgũkĩgeithio nĩ timu ĩno, okorwo mena arĩa mena microphone tuonane mũthenya wa rũciũ, na Ngai amwĩke wega. Arĩa mena microphone no makĩgeithanie. Mwathani heo ũcio rĩngĩ
marito mako yetagwo David na ndi muhonoku ni thengi muno tondu wa kunyitana na ithue tumwitaga our family tondu maandiko moigaga ati to all those who walk in the spirit these are sons of God. Aria uria wothe uthiaga thiini wa roho, aria othe mathiaga me thiini wa roho ni ciana cia Ngai. Ngai akorwo murathime muno na mwike wega na mugie na utuku mwega. Tutithiete na mbere na tutitigite guthathaia Ngai, tugacemania muthenya wa rucio na Ngai amwike wega. Shalom. Mathani agocwo na ningetwo David na ndimonoku na ngenda Kristo ni kuhonokia ngagacokia ngatho ni inyuĩ mwanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na akorwo hamwe na inyuĩ. Amen. Amen, amen. Praise God. Amen. Na niĩ njĩtagwo Francis kana Baba Blessing. Ngacokia ngatho mũno nĩ ũguo twanyitanĩra tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩ agĩrĩirwo kũgocwo hĩndĩ ciothe. Tuikare o tũkĩmwambararagia na tuikare o twĩrĩgĩrĩire muoyo ũcio wa tene na tene nginya rũciũ. Ngai atwonithania. Shalom. Shalom. Wow. Amaretwo ni Ruben. Twacokia ngatho mũno kũrĩ we uma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa television, Facebook, YouTube. Twagucokeria ngatho mũno. Ngai amwe wara mũrathima na tugacemania rũciũ kĩroko thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amwe wara mũrathima na mũkĩgĩe na ũtukũ mwega. Good night. Thank you. Ngai amũrathime mwĩke wega. Tũkũrĩkia na ciugo cieragwo nĩ Daudi augaga ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Ngai akĩhoya indo. Mwĩhoki Ngai gũtirĩ hĩndĩ athĩnĩkaga. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie negeretie mone negeretie nenemeto negeretie nenemeto nene waita niwende hokera negeretie
Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie mone negeretie nenemetwo Ugacihura igacikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera